Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inooro mĩaraho. Aciari kuorotwo nĩ thirikari ikiuga nĩo marateithĩrĩria arutwo kũiya igeranio. Andũ erĩ kũnyitwo marĩ na mbegũ cia kũhananio cia itũngũrũ na nyanya Kajiado. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kũrĩa mũingĩ wĩhũge mbura nene makĩria gatagatĩ wa bũrũri. Na mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni gũtetera wagĩrĩru wa njanjo ya polio. O haria hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra mwĩroreri wa Inooro TV, twĩna ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũcagũra nĩgetha tũkũmenyithie maingĩ marĩa mahanĩkĩte gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Inooro mĩaraho na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na rĩu tukĩambĩrĩria mohoro maitũ, ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria a Kenya ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Morris Muhatia augĩte mũingĩ ũraikara na hahũ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo wa kĩũteti na matirĩ na mwĩhoko wa ũtongoria ũyũ ũrĩa wamerĩire ciĩranĩro itarahinga. Kuma kuongerereka kwa magoti, mũtaratara wa SHA kwaga kũruta wĩra, gĩthomo gĩa CBC gũkorwo gĩtarĩ na mũbango mwega nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mararakĩte a Kenya. Ningĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũcokia ciũria cia a Kenya arĩa morĩte na njĩra ya kũnyitwo mĩgwate. We have made clear statements many times in the recent past with very little response from the government. Despite the calmness we are experiencing, there is a lot of anxiety and most people are losing trust in the government. Consequently, we raise these important observations and concerns that should be addressed. The first, political wrangles. The political wrangles in the government have generated unwanted tensions and deepened divisions among our people. Further, it has created an environment of mistrust among the citizens and within the government itself. Number two, corruption and politics of self-interest. The elected leaders have been mandated to fulfill roles conferred to them by the Constitution. They are among the highest paid legislators in the world. We are troubled by their heightened insensitivity and irresponsibility in carrying out their tasks, allowing themselves to be captured and compromised in corrupt deals. Corruption may not always involve financial benefits, but the unjust use of position and authority or abuse of office. The massive greed we are witnessing is shocking and heartbreaking. The violation of human rights and freedom of speech. We are appalled by the blatant recurring incidents of reported abductions, disappearances, torture, and killings of Kenyans. We also decry the increasing murder of women. This has caused great consternation.
Ke muthikabu Marius Andreas wa kanitha wa Orthodox guku bururi-ini ni akomithitie njuragano iria cikoretwo cikioneka na akoria thirikari gwika uria ingihota kuhurana nacio. Aikitie mugambo ucio hindi ya igongona ria kwamura kanitha wa Orthodox wa St John Chrysostom mwena wa Ndonyu Njeru Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua. Simon Gure arina report makiria. Kuringana na muthikabu Makarios, njuragano icio cibatie guthuthurio na kinyi na aria makunyitikana na mahetia mahingurirwo thitango guku ningi akiuria muingi gwetha thayo kanitha-ini niguo gwithema na maundu ta mau. Are faced with a lot of temptations, a lot of weaknesses, and a lot of obstacles in their lives. So the only way, and my advice to each and everybody, is that they should try to respect their cultures. It is very important. But at the same time, to combine the culture with our faith. Ni mugambo unyitetwo mbaru ni atungatiri ya kanitha wa Orthodox matura-ini matiganite kaunti-ini ya Nyandarua aria maugite njuragano icio ni cicangirwo na njira nene ni mawitikio mogomu, uhaguku wa mitugo na ngucanio cia kiwendo. Gwiciria kindu kiria twagite kia bata pio ni icing ya Ngai tuitiririe keki iyo itu nigetha tukorwo na umundu, tukorwo na we ukiona mundu ndorona o mundu, we urona Ngai, tondu mundu obetwo na muhanire wa Ngai na muoyo ni wa Ngai. Ngai noe wagirwo kuruta muoyo, na nikio kanitha itu nginya maundu ta abortion kuragana tutietikagira. Koguo ingihoya andu othe wona mundu uri ungi ukona Ngai. Undu wigie ciana na murere wacio gucionia mogwati maria mangi cingihutukira kuhitukira dawa cia kulevya na mitugo miuru thiini wa society na thiini wa miturire yao no matuike kindu hatari na uguo gutingituika gwa gukumia Ngai, tondu Ngai ombete mundu agie maciaro mega na makiria kagaya muoyo wa tene na tene. Na aciari ni mataritwo kumenyerera ciana ciao hindi ino thukuru cihingitwo niguo gwithema undu mangikora magitahwo ni miago itari kiene hindi ya mambura ma thiguku. Mwana angikura na arerwo eritwo ti wega kuragana ndikuona ona ngima natangiuragana, na nikio nani tondu ndarereirwo kanitha-ini ndaumanirie na gutuika mutungatiri no ko ndarereirwo na kuu mahuti-ini ingekarirwo na kuu mahuti-ini na gwetha Ngai ni kungiakorirwo kuri undu muritu muno. Uguo reke iturere ciana citu tucirere kanitha-ini no ko Kristiano ni wokire no uhoi Ngai wari ukuo na mbere twari na Ngai wa Kirinyaga kiri Biroiro na kiri Njahi na no we ucio wa kirima kia Jerusalem. Koguo ti ati ni kura turite no we ucio wa Sinai o andu to ni makiri kirima kiao. Uguo Ngai ni umwe na ithu tutiari ahoia mihianano. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Nake mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang ni akomeirie murigo wa mageria ma kuiyira kigeranio mwaka uyu cianda-ini cia aciari aria arauga neo makoretwo makinyita itemi nene guthoga igeranio cia ciana ciao niguo ciana ihetuke. Kipsang uria ukindirite ati mundu anyitwo egukuithio murigo wake mwene. Oho ni ugite ati namba ya airetu aria mareka KCSE mari aritu ni ambatirite mwaka uyu ikiringithanio na mwaka muhituku. Kama wa Mwagino tuhariri ripoti ino. Ona thengia wa thirikari kugathika mitaratara mieru ya gutigira uici wa igeranio nduratabanio, ciiko ici no ithiete na mbere kwiyumiria kwirwa uici wa igeranio magithie na mbere guikio ngono. Ni ciiko mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang arauga iratheremio ni aciari a ciana iria ireka igeranio makienda ciana ciao gwika wega igeranio-ini icio. Our biggest problem in our examinations are we adults, the parents in most cases, because when you hear people saying there is mobilization of resources to compromise our staff, the people who are mobilizing resources are not our staff, it is we as parents. Kuringana na Kipsang uria waritia kihinguro nyagia wa igeranio kaunti-ini ya Nyeri rucini rwa umuthi, ona thengia wa ukorwo kuri na ciiko cia haha na haria cia mageria ma guthoga kigeranio mwaka uyu thirikari ni kuhota gwikithia kigeranio gitari na ucuke muingi. We have not had any major case that worries us this year.
This year, most of our things, other than few cases of telephones, we have really managed ourselves. The cases of early exposures that we have all had, this year they were very minimal, extremely minimal. This time and going forward, responsibility will be at personal level. Personal to the child, personal to all our officers who are in examination administration, be they from the Ministry of Interior, be they from our ministry, be they from TSC, they will take personal responsibility. No harĩ kĩrĩa gĩgũtũma ministry ya gĩthomo kwaga toro igũrũ rĩgiĩ arutwo, Kipsang arauga namba ya arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ marĩ aritũ nĩ yambatĩire na nĩ kũrũmĩrĩra kuongereka gwa ciiko cia ũhami wa ciana cia airĩtu na ciana ici kwaga ũreri mũbacĩrĩru makĩria rĩrĩa mahinga thukuru. These teenage pregnancies is not about our young boys, it is about us adults. And unless we deal with this abuse of our girls, then it is going to give us a problem into the future. And we must deal with it now. I will not give numbers, but I can tell you for sure, the number of cases that we took examination to in hospitals is slightly higher than it was last year. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na rĩu tũkũmenyithie ciĩgiĩ ũrathi wa rĩera na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũheanĩte mũkana wa mbura nene kwambĩrĩria mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ na ĩrĩa maratanya ĩgũkorwo ĩrĩ nditũ mathaa-inĩ 24. Kaunti ya Nairobi na gatagatĩ wa bũrũri-inĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgwetetwo gũkorwo na mbura nene. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩno ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho mũthenya wa kana nginyagia thaa 3 cia ũtukũ mũthenya wa gatano, rĩrĩa nĩrĩo matanyĩte ĩkorwo ĩkĩnyiha. Hamwe na icigo iria mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ nditũ nĩ kaunti cia Nairobi, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri ona Laikipia. Oho kaunti cia Nyandarua, Naikuru, Kajiado, Bomet, Kericho, Machakos na Makueni no kũngĩ mbura ĩno ĩtanyĩtwo ĩkorwo ĩrĩ nditũ. Aikari kaunti-inĩ ici mahinyĩrĩirio kwĩhũga kumana na mũiyũro ũrĩa ũngĩcũngĩrĩrio nĩ mbura ĩno. Arĩa maikaraga gũkuhĩ na njũĩ ona cianda-inĩ no morĩtio kwĩhũga kumana na mĩiyũro ĩrĩa ĩngĩonekana ona rĩrĩa cigo ciao itarĩ na mbura. Mũkana ta ũyũ ũkĩrutĩrwo arĩa maikaraga icigo-inĩ iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa na matuĩka. Gerifo Tera, Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ areganĩte na ndeto iria ikoretwo kuo ciĩgiĩ marũrũ ma njanjo ya polio iria ikoretwo ikiheanwo kũrĩ ciana. Muthoni augĩte njanjo ĩno iria ĩraheanwo kũrĩ ciana nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe na ũguo aciari matibatiĩ gũkorwo na hahu oro yothe. Remains at risk at any given time, and that is why we are continually doing the oral polio vaccination, because every dose means a lot. It adds an extra protection for any child who is below 5 years. Children might experience some mild side effects such as fever, vomiting, diarrhea, fatigue, muscle aches, amongst others. And at this juncture, which is very common, sometimes they can become severe, and the parents and caregivers are requested to visit the nearest health facility for a medical review or for a medical review of the child. Atongoria a ngathĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a nĩwe Mark Wainaina na ũrĩa ũrakwĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Nairobi akĩamũkĩra ũrigitani thutha wa ndwari ya ihinda inini. Mark ararĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ mawatho mbunge-inĩ ya Murang'a ũndũ ũmwe na mũmemba wa kamĩtĩ ya andũ ethĩ. Atongoria arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri yao ya macakaya kuhĩtũkĩra mitambo yao ya ũkinyanĩria ni President William Ruto, munini wake Kithure Kindiki, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro, Governor Irũngũ Kang'ata na Speaker wa mbunge ya Murang'a Johnson Mũkuha.
Tukitigana na icio tukimenyithia ingĩ cia kĩeha kũrĩa andũ 10 makuĩte na angĩ 20 marathiĩ na mbere kũhonia nguraro thibitarĩ-inĩ nene ya Kakamega thutha wa ngari igĩrĩ cia ũkui wa mũingĩ kũgũthana na turera ĩrĩa ĩrakuĩte betũrũ barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ Kakamega. Andũ a bamĩrĩ na arata nĩ mekinyĩtie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kakamega nĩguo gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Turera ĩyo ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩratuire breki na gũcũngĩrĩria ndereba gũte mwerekera na hau gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ. Nifika hapa Kakamega, vile nilimtumia ilikuwa 5 PM. Sasa mimi nafikiria mtoto wangu anakuja, naangalia hakuji. Nauliza tatangu amefika huko, akasema hapana. Sasa ndio tukaanza kuwa na wasiwasi. Na saa ile nilikuwa tu hapo kwa njia saa 1 saa 2. Ndio niliona ni hiyo accident hiyo kutoka Kakamega. Nikajua mtoto wangu ako hapo. Habari, mimi rafiki yangu ndiye alinipigia simu kwamba gari yenye mzee yako ndani imepata ajali na ameaga. Ilikuwa kitu karibu saa 1 ndio nilipata ujumbe. Tukakihoera aria morirwo ni endwa ao thayo wa ngoro na aria marathiĩ na mbere na kũrigitwo kũhona kwa naihenya. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ makoretwo magĩtetia mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Thirikari kũgerera maabitha a rũhonge rũu nĩ matabanĩtie gĩikaro gĩa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ SHA thibitarĩ-inĩ mũnene wa Ngong'u. Mũingĩ nĩ ũtetete ũkiuga ndũramũkĩra ũtungata wa ũrigiti ta ũrĩa maramũkagĩra hau kabere, makiuga kũrĩ na mĩhĩnga kĩhĩri magĩtungatwo mathibitarĩ-inĩ. Wacuka wa Kĩarie no tũharĩrie riboti ĩno. Maofitha kuma kũrĩ rũhonge rwa SHA nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya kũrika matũũra-inĩ na kũiguithia mũingĩ ciagemainie na mũtaratara ũyũ mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Uko na KRA unajulikana wewe ni employed. Ndio maana tunasema hii SHA haibagu. Muthe wa ira, maofitha aya marambĩte kambĩ thibitarĩ-inĩ wa Ngong'u kũrĩa marathomithirie atwarithia a nduthi na mũingĩ kuma Kajiado ya rũgongo, mũingĩ ũkĩheo mweke wa kũũria ciũria ciagemainie na mũrutĩre wa wĩra wa mũtaratara ũyũ. Leo tumefanya shughuli nzima ya kuwasajili, kuwapatia ujumbe, kuwaelimisha mengi kuhusu faida zilizopo ndani ya SHA, ikiwemo wanabodaboda kote nchini mara nyingi wao wanakabiliwa na ajali za haraka. Katika chini ya mwamvuli wa SHA, masaa 24 ya kwanza wanapata matibabu yale ya emergency moja kwa moja katika hospitali zote popote walipo bila ubaguzi au kulipishwa. Kwa hivyo mwito wangu kwa wanabodaboda kote nchini ni kwamba wajisajili, maana wao ni kiungo muhimu zaidi katika masuala ya usafiri. Muungana na serikali kuhakikisha kwamba wanabodaboda wote wanakuwa ndani ya SHA, na sisi kama sekta, kama viongozi tumesema tutasupport serikali na machief na kila mtu kuhakikisha watu wetu wote wako katika hii bima ambayo imekuja na ni ya kusaidia wananchi. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie moritũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo igeria-inĩ rĩa kũmathia motungata ma ũrigiti. Mimi niliregister SHA kwa simu yangu ikaniambia successful, na sasa nikakuja hapa kuanza clinic. Wakaniambia nilipie kitabu ya clinic 450 na nilipe pesa ya laboratory. Sikuwa nayo, nikarudi. Kaenda nyumbani, sikuwa na hiyo pesa. Mimi nimeandikwa na katwa 600 every month. Sasa nilikuwa na expect ni hizi zilipwe na SHA nianze kliniki yangu. Wakatuambia tulipe deposit ya 50,000 ama huduma isifanyiwe. So ilibidi tufanye hivyo, tukalipa hiyo deposit. Tukalipa hiyo deposit, bibi yangu akakuja akasaidika. Then after siku 3 ama wiki moja, serikali ikakuja ikasema itarudisha ile pesa kwa wale wenye walitumia. So mimi kuanzia hiyo siku mpaka leo hii serikali haijatuma message, hiyo pesa sijaona. Nĩ kumana na ũguo maofitha ya SHA matarĩirie atĩ marĩcemba gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya mathĩna mau mothe mũingĩ ũtarĩirie nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ ndũrĩ na mageca. Kumbuka mfumo wa SHA ndo tunaanza sasa. Kwa hivyo kuna changamoto hapa na pale. Kwa hivyo sisi ni serikali inayosikiliza vilio vya Wakenya wote, na kama hilo ni changamoto tutalishughulikia na tutatoa arifa rasmi tuelewe ni vipi fedha hizi bado kina mama wanaitishwa, ili hali mfumo wa linda mama chini ya SHA unastahili ama haustahili kulipa chochote. Unapata huduma yako
ya kujifungua na unakwenda nyumbani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, Ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tũrĩ hau ciĩgiĩ SHA thutha wa mweri ũmwe na ciumia igĩrĩ cia kũrutithio wĩra kwa mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe yugĩte no gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ 100 gĩa thibitarĩ iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩyo cingĩrĩte mũbango-inĩ wa SHA 100%. Ngwatanĩro ya thibitarĩ ici ĩrĩa yũĩkaine ta RUFA yugĩte thibitarĩ 100% nĩ iratũngana na thĩna wa gũkũrana arwaru mĩtambo-inĩ ya SHA o muthenya, na arwaru aingĩ maracũngĩrĩrio gũcoka mĩhuko kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũrigiti. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Mweri ũmwe na kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yathundũrire mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria irĩ icagi-inĩ na mataũni-inĩ nĩrekereirie riboti yao ya gatano ya ũrĩa mũbango ũyũ ũrakinyanĩrio thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Riboti ya ũthuthuria wa kiumia kĩmwe kuruhanĩtie mathibitarĩ 462. Riboti ĩno yonanĩtie thibitarĩ nyingĩ cia andũ kĩũmbe itirĩ iragucĩrĩrio nĩ mũbango ũyũ, kũrĩa no thibitarĩ 47 harĩ 100 cingĩrĩte mũbango-inĩ wa SHA. Thibitarĩ 80 harĩ 100 nĩ irahota gũtũma rĩthiti cia gwĩtia marĩhi. Irĩ rĩthiti nyingĩ iria itũmĩtwo kũrĩ SHA nĩ cia gwĩtia marĩhi ma mataneti na ma arwaru arĩa makomete thibitarĩ. Thibitarĩ 31 harĩ 100 nĩ ihotete gwĩtia marĩhi ma motungata marĩa maheanĩtwo ma mataneti. Rĩrĩ thibitarĩ 44 harĩ 100 nĩ irahota gwĩtia marĩhi ma motungata ma arwaru gũkoma thibitarĩ gũtarĩ na kĩhĩngĩca. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo, no thibitarĩ 59 harĩ 100 ciamũkĩrĩte marĩhi ma motungata marĩa maheanĩtwo mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa 10. Riboti ya RUFA yugĩte thibitarĩ nyingĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya gũkũrana arwaru mĩtambo-inĩ ya SHA, kũrĩa thibitarĩ 100 harĩ 100 iratũngana na thĩna ũyũ o mũthenya. Ngwatanĩro ĩno yugĩte gũtirĩ na mũtaratara wa ũrĩa andũ bamĩrĩ-inĩ maragayana mbeca cia ũrigiti. Rungu rwa mũtaratara ũyũ, kũrĩa arwaru aingĩ maracũngĩrĩrio kũruta mbeca mũhuko, makĩria arĩa maracaria motungata ma kũrigitwo na kũinũka. Kumana na thĩna ũyũ, thibitarĩ 91 harĩ 100 ciugĩte nĩ iraremwo gũkinyĩra rũhonge rwa SHA kana maabitha ao arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩriũnga mathibitarĩ-inĩ. Ngwatanĩro ĩno ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe yugĩte thibitarĩ 6 harĩ 100 nĩ iremereirwo biũ kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ. Mĩtambo ya SHA ĩrerĩkana ĩkoretwo ĩkĩgwa mahinda kwa mahinda. Thibitarĩ 45 harĩ 100 iratũngana na mathĩna ma kĩmĩtambo o mũthenya. Rĩrĩ thibitarĩ 90 harĩ 100 irenda gĩthomo makĩria gĩa kũhũthĩra mĩtambo ĩno, gũkũ thibitarĩ 63 harĩ 100 ikĩenda gĩthomo kĩa 1 kwa 1 ũkĩringithanio na gĩthomo kĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra kĩa nenda-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Bunge ya kaunti ya Nyandarua ica ikuhĩ nĩ ĩtanyĩtwo kũheana mwerekera wa rĩrĩa ndereti ya kũhagũra gavana wa kaunti ĩyo Kiarie Badilisha ĩgatemanio bunge-inĩ ĩyo. Ndereti ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ MCA wa Mĩrangi-inĩ Samuel Mathu. Gavana ũyũ aracukĩrwo thitango cia kũhũthĩra wabici ũru, ungumania gatagatĩ ga thitango ingĩ. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na ndeto ĩno taũni-inĩ ya Karau. Thengio mũno ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Karau, na ũyũ nĩguo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua, na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkinye gũkũ nĩ gũkorwo nĩ atĩ kũrĩ na ndereti yendekithĩtio ya kũhagũra mũnini kana gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha, na nĩ ndereti yendekithĩtio nĩ mũjumbe wa wodi ya Mĩrangi-inĩ etagwo Samuel Mathu. Nĩ ndereti kana gavana arekwĩrwo gũkorwo na thitango ngũrani ta kũhũthĩra wabici ũru, ungumania na maũndũ ta macio, na ngwenda tũikanyitanĩre na aikari a gũkũ maũtarĩrie hihi ndereti ĩno o maramĩoya na njĩra ĩhana atĩa, na kana ona nĩ mamĩiguĩte ũhoro wayo na woni wao nĩ ũrĩkũ na wendi wao nĩ ũrĩkũ. Hihi no twambĩrĩrie nawe, karibu gũkũ kwa Inooro TV. Thengio mũno, niĩ njĩtagwo Field Marshal Gĩtũi, na ngĩaria ũhoro wĩgiĩ impeachment ya gavana Kiarie Badilisha. Ngwenda kuga nĩ kĩeha kĩnene mũno ithuĩ ta andũ a Nyandarua twĩna kĩo kũigua atĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa gũkoretwo kwĩna thayũ mũnene mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Kiarie Badilisha, nĩ hagĩa na ũhoro wa kwambĩrĩria ningĩ kũrũa. Tũkũria atongoria othe mahote gũkorwo magĩikara thĩ manyitanĩre na gavana ũrĩa ũtũtongoreirie ũhoro wa maendeleo na njĩra nene mũno.
kuma wodi ciothe 25 ni turona maundu marekeka, ni turona wira uraruteka na governor witu akorwo ahotete kunyitithania andu yo na njira nene muno. Koguo tukoria atiriri mundu gwitwo ucio urarehe motion iyo ya impeachment ndirona kiria kigiritie ahote gukorwa giikara thi na governor na makaria maundu macio tondu ni maundu mangihota kwario. Maretwa njitagwo Mbugua Matere, ndi muikari wa guku Nyandarua Olkarau town. Uria ingiuga undu wa impeachment ni twambe tutigane na maundu ma impeachment tondu oru twarutire Gachagua na Gachagua arutirwo na impeachment tutingirwo ni tukuruta governor ni takuona ati tutireciria uria kwagiriire to twagiriire okorwo ni Badilisha aikare miaka ingi itigarite 3 akorwo ni tukamuruta hindi yake yarika gwika ati wendi arutangite kawira although ni ageire kugucia thogithi arute wira makiria na ningi akorwo ni muruto cio arehe impeachment gweciria no nda yake aracariria nawe gavana okorwo ni wamenya ni mundu cio no nda yake aracariria ciana icio ciothe ma MCA ni mothe ni maku magayagire mawira kuringana na uria maigana. Tuigwe woni wake hihi we woni waku ni tuthii na mbere na direct ino ya kuhagura governor ikani maendeleo murenda kana ni maoni maku ni mariki kamare twajeta gugetawa iregi kuma Kibibiri wa dini ya Githioro. Woni wakwa ta muikari wa Githioro na wa Kibibiri na Nyandarua atiraji ijuga tutigithie uhoro wa impeachment tondu ndure mundu wa kawaida urateithia ni ndira hope ati ondu matofati kwariria ni mabarabara ta barabara ya Gacuha na ndira cia Gacuha uhoro wigie Pareto uria arimi mafati guko bakagurirwo Pareto na njira njega uhoro wa iria no uhoro wa maundu macio megi thukuru na thari uria ciana ikunywa ucuru no ti uhoro wa impeachment. Kwa majina yangu ni Mariam Egwa kutoka Nyandarua Olkalao. Hii mambo na impeachment ya governor tumekataa kama mimi nimekataa na nimesema sitaki ibaki tu kuwa hivyo, na kama ni mambo na kukataa mambo hizo zenye zinaendelea ziache ziendelee, lakini mambo na governor nimekataa. Thenge muno tugoha tukinya hau ni undu wa mahinda ino ni ndeti tugukorwo tukirumanira nao no tugukorwo tugiethana na ajumbe a bunge ino ya kaunti ya Nyandarua ona matuhe woni wao na no twire mwirori wa Inoro TV ni ati ni ndeti tugukorwo tukigeria gutariria na wararie na ni undu wa mahinda nginyie hau handu-ini hai Inoro TV kuma guku mucii wa Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi ni undu wa riboti iyo na riu tugithie na mbere mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom telefoni kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom nyitaniri-ini na kambuni ya Royal Media Services umuthi uratwikania matura-ini ma Kipsitet na Nandi Hills na Mgoi, Kapsabet, Chepterit na udumwe na matura magi kuria muingi wa matura macio urathie na mbere kwihotanira iheo mama na utungata utari marihi. Ino ni thiku ya kana ya icera riri Safaricom magikungwira miaka 24 ya ukinyaniria. Kwa ihinda riri tuguthie kuu na njira ya imwe kwa imwe kuria turanyitanira na mwandiki witu wa mohoro Willy Lusige. Willy, agikorwo ni uratwamukira tumenyithia mawega maria kambuni ya Safaricom irakinyiria aikari mwena ucio. No turathie na mbere na mugithi uyu wa Sambaza Furaha na Safaricom ugo wauga wambiriirie Monday kuria kaunti-ini ya Narok tugioka Bomet ira turari Kericho umuthi twi haha Nandi Hills na twauma haha Nandi Hills turathie nginya Kapsabet twauma Kapsabet tuthii handu hetagwo Mosoriot na muthenya ugithira tukurikiria haria Eldoret town. Ni Safaricom igicokia ngatho kwi customer ke othe tondu wa kurugama na kambuni ino miaka 24 years na umuthi twi haha Nandi Hills kuria tuambiriria umuthi tuguthie na mbere uguo ndauga nginya turekerie Nandi. Oni ndenda kwaria na mutongoria wa Safaricom maundu ma finance na M-Pesa. Tutaanza na jina lako, wewe ndo mdosi wa M-Pesa, wewe ndo unajua vizuri M-Pesa inafanyaje. Tufahamishe kwanza leo mbona tuko hapa Nandi Hills, wateja wenyu wanapokea huduma gani, na kando na hayo kuna changamoto nyingi ambazo wateja wenyu wanapitia wakitumia M-Pesa, labda mnazisuluhisha vipi na mnawaelimisha vipi? Asante sana. Leo tuna furaha sana. Jina? Jina. Pole, jina naitwa Esther Waitito. Mimi nasimamia M-Pesa, Chief Financial Services hapa Safaricom. Leo tuko hapa
celebrate na wateja wetu. Vile tumekuwa wakubwa pamoja, we have grown together. It's time for us to share all the love that we have. We're so grateful because of what Safaricom has been able to do. Today we're here sharing airtime, we're sharing data, we're sharing some free charges on M-Pesa today, just to say thank you for being with us all these years. We turned 24. 24 is a very big celebration for us, because next year could be our silver jubilee. And we wanted to just thank every single customer, every single supplier, every single partner who has worked with us, just to say we would not be here if it was not without them. So today we're going through every single town, seeing how can we help the communities, how can we support, how can our services improve. This is the time that we're also taking feedback. So we're so happy to be here and spending time with all of our customers. Kuna changamoto nyingi, kumekuwa na changamoto za watu kuibiwa pesa kwa M-Pesa, watu hawajui kwamba hawafai kupeana pin yao M-Pesa. Baadhi ya changamoto mnazopitia, especially with fraud, na labda mnafanya nini? Yeah, shida ya fraud ni shida kubwa sana, lakini sasa vile tunafanya sasa, tunatembea vile tumetembea leo, ni kuongea na watu na kusema pin yako ni siri yako, tafadhali usipatie mtu yeyote pin yako. Hiyo pin inafanya uwe safe, na vile tunataka, the way we want to make sure our products are is that they are safe and secure. Tutaki you don't have to worry. Sasa unatumia M-Pesa na you've taken care of your pin, you should be safe. The other thing is, when people call you saying they're calling you from Safaricom, nambari ya Safaricom ni moja tu, 0722 00 000. Hiyo ni namba moja tu ambayo tutakupigia simu. So kama mtu mwingine anakupigia simu na kuambia anakupigia simu kutoka Safaricom, anakuuliza kitambulisho, anakuuliza pin, hiyo si mtu wa Safaricom. Hatuwezi kuuliza hizo maswali. Kwa hivyo tunasema sasa mkae chonjo. Mkae chonjo. Sasa mtu anakupigia, muulize unapiga kutoka wapi, hata kupatia, kama hata anakupatia ID, kama haja kupigia kutoka hiyo namba, si mtu wa Safaricom. Yeah. Unaposema pin ni siri yako, kule nakotoka mimi magharibi mwa nchi, pin mzee ndo anaweka hadi ya mama. Je, inaruhusiwa? Hapana. Hata kama una mzee, kama wewe ni mama usipatie mzee. Mzee pia usipatie mama. Hiyo ni pesa yako. It is your wealth. Ni wewe binafsi natakana usimamie. So please do not share. Because if they're compromised in any way, it means even you have been compromised. I know we've been taught in our culture lazima tupendane, lakini pesa yako ni pesa yako. Mkae na siri yako. Tukimalizia nasema asante sana kwa wateja wa Safaricom. Tunasema asante sana. Tunawaambia Merry Christmas, na tunataka tuendelee sisi wote pamoja kwa njia ya upendo. Asante. Asante sana. Koguo ni waigua ni mohoro ma mugithi wa Safaricom uri urambiririe Monday na urathie na mbere umuthi tuha Nandi Hills to Nandi Hills to guthie Kapsabet tuthie Mosoriot, alafu muthenya ugithie guthira turikirie hali ya Eldoret. Thegio muno Willy ni guthie na mbere na gutumenyithia ciegie mugithi ucio wa Safaricom, na ni toigwa utekumakania haria gikiro kianyu kia wendo gikinyite mutika korwo mukira na pin yaku ya M-Pesa. Gukinyeria riu mwerareri tukwamba twikirie o hanini, no ona twacokereria turi na mohoro mangi maingi maria tugukumenyithia.